Muthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaini ndege ya kambuni ya Emirates umete mucii wa Dubai ikigwa kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta yari na mugeni wa mwanya wetereirwo ni maobitha DCI uria witikitio niwe mwikwiro munene wa gubanga njama ya cukari wina thumu uria uri matuka-ini no karikia kwenderio ya Kenya. Crispus Waithaka akiuma ndege-ini ari moko-ini ma DCI undu uria wonekete ta wari mubango. Waithaka akinyitwo ari na watho wa kumugiria kumunyita wa mbere ya ciringi 100,000 uria waheanitwo ni igoti inene ria Mombasa muthenya wa gatano kugerera wakiri wake. Anyitwo aratwarirwo ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji etereirwo gukinya igoti-ini Jumatatu ino. Njama-ini ya ngukumi ya cukari uyu ekwirwo angi 5 ni manyititwo aria magakinyio mbere ya igoti hamwe na Waithaka. Samuel Njuguna na ritwa ringi Sam West Distributors kuma mwena wa Kawangware ni umwe wa aria manyititwo njama-ini ino. Ndumiriri iria Sam West andikithirie yugite agurire ngunia 1,640 na kurehe thito yake ya Kawangware, no borithi metikitie thito yake ni agereirio cukari muingi gukira makunia maria andikithitie. Angi aria mari na Sam West thiini ni onjoria kuma itura ria Isiri, Nairobi, Mombasa na Kitengera kaunti-ini ya Kajiado makigiritanio na njama ino ya kuiga miturire ya Kenya hatika-ini. Mihuko 20,000 ya kilo 50 ya cukari ni werethanwo nayo iria ingirire bururi-ini mwaka wa 2018 ugicoka kumenyeka ni thumu ni ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo KEBS. Cukari ucio uraigitwo miaka 4 thito-ini ya thirikari mwena wa Makongo Thika na Dithemba ya mwaka muhituku ruhonge rwa KEBS ni rwandikire komishona munene wa KRA ati ni rwamukirite mendekithia ma kambuni ya Seten Cargo Limited rwa guthondeka cukari ucio ethanol na kwoguo urekererio. Marua maria oho mandikirwo minista wa iganda Moses Kuria na munene wa ruhonge rwa utungata wa muingi Felix Kosgei. Kurumirira njama ino aruti wira 27 a thirikari ni marugamitio wira guku President William Ruto akiranira ikinya iruru ria watho ni rigutacukiria aria mekuonekana mahitia. Ekwirwo acio aria magiritanitio na kuiga miturire ya Kenya hatika-ini magakinya igoti-ini Jumatatu ino riri atongoria amwe aria ni abunge kuma gicigo gia gatagati wa bururi maragwetanio na ngukumio ino. Ngiribotera Inooro TV, njetago Wanjiku wa Kimani.